Kanitha-inĩ wa gathoreki wa Kinungi kũrĩa andũ akũrũ matabanĩirio igongona rĩa mitha na gũcoka gũtugwo na mĩrengeti na indo ingĩ cia mahũthĩro rungu rwa gĩkundi kĩa Ethel Foundation, mũthikabu Habatus Van Megan augĩte andũ akũrũ makoretwo matiganĩirio nĩ bamĩrĩ ciao na mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa ĩrĩho ndĩrakabĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. The percentage of elderly is growing also in Kenya, and the structures at the moment apparently are not ready to really be able to respond to that challenge. In many ways, the Catholic Church assists the state in finding answers for a challenge in the society which by many is not yet recognized. Fatiri Colonel Omondi akinyita uge ũyũ mbaru na kuga hena bata wa mĩtaratara kwarĩrwo nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna maya. The Kenyan government has not adequately responded to the growing needs of the older person. Policies are slow, implementation is lacking, and critical services such as healthcare, social protection remain out of reach for many older person. Na juu ya hayo yote bado wazee wengine wananyanyaswa. They are abused physically, mentally, psychologically, emotionally, and even sexually. It is the government's primary responsibility for all its citizens, and especially those that are vulnerable. So please do not sit at home with people who are being abused. Report those cases. We want to take care of them. Mũgambo ũyũ wa kanitha ũgĩkindĩrwo nĩ akũrũ arĩa magunĩkĩte na indo icio na kũria thirikari kwarĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra mbeca icio cia akũrũ itinacererwo. Kũndũ gũkũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno, yani akũrũ matahotaga nginya gwĩka atĩa, makoragwo na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa rĩu hena mũthuri wĩ haha jirani na nĩ akoretwo hena mathĩna tondũ ciana ciake cia thĩna citiũkaga. Tũhetwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩa kanitha wa mũbea nĩ tondũ bandĩrĩ imakuo na acirika ake, ũguo nĩ ngenete mũno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.